Hindi ya monanio mataranda itiganite kuma kuri mbeũ njithi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati mubango uria rugamirirwo ni mubunge Gacoki Gitari muoroto ari gutigirira mbeũ njithi aya ni meyeherania na ciiko iria itagiriire ta uthiri wa ndawa cia kurebia na unyui wa njohi itari njitikirie. Gacoki augite njohi ino iria ikoretwo ikiananga muturire wa namba nene ya mbeũ njithi no ithire kaimana angikorwo mbeũ njithi aya ni mekugia na undu wa gwika, akiranira ati wabici yake ni iguthie na mbere na kumahura njeki. Tuonera tungia na Talent Academy thiini wa Kirinyaga Central na tuonera tungia na studio niketha andu aria makomposite nyimbo mavote guproducera nyimbo ciao gukumate kuthie kundu kunene niketha tukorwo tugiteithia youth. Ni undu turamera matuteithie uvoro wa vorani na njovi na vorani wa drugs. Tutingimera uguo na tucoke tutikamege bici, turenda kumeiga mebici niketha tutikamarute kou matoro-ini macoke kou matoro-ini. Mwena-ini wao mbeũ njithi aria magite na mweke uyu ni matugiritie wabici ya Gitari makiuga ingi ao ni mahotete kugarurira kuma uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia na riu maraikara miturire miega. Na ni ngwandikite rwimbo tuna murata wakwa umwe tukiuga anake tutinino ni kumbero njovi na bangi, kau niko karandetete guku na ngenda kwira muheshimiwa thank you very much. Ni tukwinyitirira uguo na tuthi na mbere kwionania na kuruta taranda cito na anake aria me kuu njari tafadhali mutikende gukinya haria ndiri tiganai nacio tene ni tene. Na mbeũ njithi a Kirinyaga Central ni mereire muheshimiwa ati ni mekurwa na ni matiganite na ndawa na ni mekurwa na tuteithie aria ingi aitu brother cito kurwa na ndawa cia kurebia. We have seen that we have a lot of talents guku thiini wa Kirinyaga Central and we are going to grow them. Na hari uteti wa bururi Gitari ni anyitite mbaru mĩario ya gwetha thayo iria itanyitwo kwambĩrĩria ĩndĩ agĩkinyĩrĩria atĩ no nginyanagia tabanirio bunge-inĩ. Andu aya macaguritwo mwena wa Azimio na wa Kenya Kwanza makorwo magika mĩario ĩrĩa turuga ya bipartisan talks from the National Assembly. Timu ciothe ikorwo ikicemania nĩ njũĩ maũndũ mau nĩmegũkorwo makĩambĩrĩria wiki ĩno tũgĩtongoria chairman wa mwena witũ Mheshimiwa Murugara na mena andu ao moke matwire maundu maria marenda tumarĩrĩrie niketha bũrũri ũyũ tukorwo tunyitanĩire ukorwo wi timu imwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.